Nĩ ngatho mũrĩrĩ wa Inooro TV nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ ngũkwĩrĩte nĩ tũgũkorwo na ndereti itũ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na o ta mũtugo tũmũrĩkaga ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na kũhiũhia ciande kona citiganĩte cia bũrũri wa Kenya. Ndagĩka ĩno ũguo arĩmi nĩ makoretwo makĩrigwo nĩ mbegũ irĩkũ megũkorwo makĩhanda mĩgũnda-inĩ yao, nĩ makoretwo makĩrigwo ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa ng'ombe ciao, na ndĩna mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa KALRO rũrĩa rũrũmbũyanagia na ũthuthuria wĩgiĩ mahiũ oro ũndũ ũmwe na ũrĩmi. Ti ũngĩ nĩ Thuo Mathenge kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. No wa ngũkũ, karibu. No wa ngũkũ, no wa ngũkũ, no wa ngũkũ. Amen. Yes, Gĩcimo. Karibu sana. Niĩ ndĩ mwega biũ. Kwega mũno Gĩcimo. Yes. Njuge nĩ wega mũno na ngeithie andũ othe arĩa a kuma kũrĩa Rware na nyũmba ya Mũmbi kũrĩa yarũma kuma Ngong'u kinya Karĩbatura. Ũyũ nĩ mũthenya ũngĩ mwega wa gũtereta ndagĩka 2 twarie ũhoro wa bũrũri ũyũ witũ na twarie makĩria ũhoro wa ũrĩmi, tondũ ũrĩmi nĩguo wĩ bata gũkĩra siasa. Thengio nĩ ngũkuonete TV-inĩ ndagĩka citarĩ kũnene kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũgeria gũka thĩinĩ wa studio cia Inooro TV. Kũrĩa Nyĩrĩ nĩ atĩa mũgwĩkaga ũmũthĩ wĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa KALRO? Nĩ wega mũno Gĩcimo, ũmũthĩ nĩ twatinda kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ, constituency ĩtagwo Kĩeni, kũrĩa Kanyagia, thĩinĩ wa Kĩeni Dairy, na twatinda na ngurubu nene ya kuma KALRO, exhibitors arĩa nao magũkĩte, arĩa mendagia mĩmera, ũhoro wa ng'ombe, ũhoro wa banking, ũhoro wa indo ciothe, andũ othe moima kũu mũthenya wa ũmũthĩ. Na Gĩcimo tuma na andũ aingĩ, thousand and thousand of people arĩa makumĩte mĩena na mĩena yothe magĩũka kuona nĩkĩ gĩkagwo thĩinĩ wa KALRO. Makĩria kĩrĩa gĩgũtũmĩte andũ moke aingĩ ũguo, na makĩria mwena wa Nyĩrĩ, Gĩcimo KALRO ĩna mĩaka 100. Na kuma mĩaka 100 nĩ kuga o hĩndĩ ya mũthũngũ na kũu, no KALRO ndĩrĩ yakinya Nyĩrĩ. Mĩaka 100 mĩthiru, ũmũthĩ nĩguo uma mũthenya wa mbere KALRO gũkinya kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ. Koguo nĩ tũracokeria ngatho KALRO, na tũgacokia ngatho kũrĩ president nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke wa kũrehe KALRO thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ, arĩmi mathome, macenjie mĩikarĩre na mone njĩra ya kũrĩma. Ta rĩu Kĩgo wa Gĩcini araoria kĩũria kĩmwe, KALRO ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra ũrĩkũ, na KALRO nĩ kuga atĩa rĩtwa rĩrĩ to rĩroneka tarĩ short form? Nĩ wega mũno Gĩcimo. Andũ aingĩ maraigua kwagwetwo KALRO magecia nĩ mũirĩtu ũngĩ wĩtagwo Karo. Ti mũirĩtu wĩtagwo Karo. It is Kenya Agriculture Livestock Research Organization, nĩyo KALRO. Na KALRO nĩ parastatal ĩrĩa nene mũno, ĩrĩa yanyitithanirio parastatal makĩria ya 18 hĩndĩ ya mũgathe the late Mwai wa Kibaki, ĩkĩnyitithanio ĩgĩtuĩka kĩndũ kĩmwe. KALRO nĩ tayo base ya Ministry of Agriculture, tondũ nĩyo ĩkuĩte maũndũ mothe ma agriculture, ma thĩinĩ wa livestock, maũndũ marĩa ma research ĩrĩa ĩkagwo, and KALRO is the biggest research institution in Africa. Aya, thengio mũno makĩria. Na wauga ũhoro wĩgiĩ gwĩka research na maũndũ mangĩ matiganĩte thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa, nĩ tũronete hau kabere thirikari ĩkiuga nĩ megũkorwo makĩingĩria mbegũ cia GMO gũkũ bũrũri-inĩ citiganĩte. Ũndũ ũyũ ũramwĩra atĩa ta KALRO, na nĩ wakiuga nĩyo nene mũno harĩ gwĩka research? Gĩcimo, ũhoro wa mbembe ciĩtagwo cia GMO, nĩ wega andũ magatwaragwo magekĩrwo kĩndũ gĩtagwo public participation, nĩgetha magatarĩrio ũhoro wa mbegũ ĩno, mbegũ ĩrĩa ĩngĩ ya GMO nĩ ĩrĩkũ. Kahinda gaka nĩ tũreka research, na research, reke ngwĩre Gĩcimo, ĩkagwo kũndũ kũirigĩtwo na barbed wire, gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra ona ũmwe, nĩgetha tũrore nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũngĩkwo na kĩrĩa kĩngĩkwo. Mbembe cia GMO, rĩrĩa tũthiĩte mũrĩmo kũrĩa kũngĩ, ti mbembe ĩkoragwo ĩkĩ affect mũndũ thĩinĩ wa mwĩrĩ, no nĩ mbembe ĩthondekagwo ĩkarigĩrĩria mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ya mbembe, ta ũrĩa arĩmi mahandaga mbembe cikarĩo nĩ igunyũ ciothe igathira. Kwoguo research scientist, tondũ twĩna professors, we have doctors thĩinĩ wa KALRO arĩa mekaga research, nĩ kũrora mbembe ĩrĩa Kenya ĩngĩthondekwo nĩ kũrora mũmera ũrĩa ũngĩthondekwo ũrĩa ũngĩnyihia cost ya production. Tũkarũga mwena ũyũ ũngĩ wĩgiĩ mahiũ, tondũ mũrakĩruta wĩra thĩinĩ wa ngirigaca ĩrĩ yothe. Arĩmi, ũhoro wĩgiĩ njanjo ĩrĩa makoretwo makĩrwo macanje ng'ombe ciao, Karo, itemi rĩanyu rĩnene thĩinĩ wa ndeto ĩno? Nĩ wega mũno, Gĩcimũ. Tũngĩaria ũhoro wa njanjo ĩrĩa ĩheanagwo ng'ombe, foot and mouth, njanjo ĩno, Gĩcimũ, niona ngĩciarwo ng'ombe no ciaheagwo njanjo ya foot and mouth. Na kahinda gaka rĩ, last year kũrokire politics iraingĩrio thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo ũrĩmi. Ũkona mũndũ arathiĩ kuga atĩrĩrĩ, ng'ombe ĩyo yathecwo cindano rĩ, ndĩrĩthuragia. We Gĩcimũ, nĩ waheirwo njanjo ya COVID, niĩ nĩ ndaheirwo njanjo ya COVID na no thuragia. Njanjo ĩno nĩ ya kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩroka, no ti ya kũrehe ng'ombe atĩ yage kũgĩa atĩ yage gũthuria kana kĩrĩa kĩngĩ. Na andũ acio maroiga ũguo rĩ, ona amwe matirĩ ng'ombe ta Kalonzo, na nĩwe ugaga ng'ombe itikaga atĩa, itigũthuria ciathecwo kĩ cindano. Koguo maũndũ macio nĩ tũroria arĩmi makarũmagĩrĩra maũndũ marĩa magĩrĩire, matige kũrũmĩrĩra maũndũ ma siasa matarĩ na kũrĩa marĩ. Gĩcimũ, kahinda-inĩ gaka ũrona twĩ kahinda gaka, kuma ndaingĩra kũndũ gwĩtagwo Karo ndĩ na mĩeri 3, nĩ ndĩranjirie project na ndĩrera president no mũhaka ĩhanĩke thĩinĩ wa andũ metagwo the youth. Project ĩrĩa ĩrĩ kuo rĩ, nĩ ya kũhanda kĩndũ gĩtagwo sunflower. Kuma last year rĩ, Kenya ya importete maguta ma kũrĩa worth 117 billion, ti million, billion. Na ya import kĩrĩa kĩu gĩothe gĩatuĩka imported rĩ, mbeca icio ciothe tũtwaraga kũndũ gwĩtagwo France kana Egypt. Na Gĩcimũ, Egypt rĩ, nĩ desert na ĩkahota kũrehe maguta ma kũruga gũkũ Kenya. Nĩ tũroigire ithuĩ twĩ Karo na tũrahĩtũkia thĩinĩ wa board through the directives of the president, nĩ tũkũ recruit anake 200 o county, o county recruit anake 200. Akorwo nĩ Nyĩrĩ, ĩrute anake 200; akorwo nĩ Makueni, ĩrute anake 200; akorwo nĩ Uasin Gishu, ĩrute 200. Anake acio, Gĩcimũ, tũramahe mũgũnda wa ĩka 400 thĩinĩ wa Karo, tũma connect na Youth Fund, tũma connect na Hustler Fund, tũma connect na mbeca ciĩtagwo cia AFC, marĩme maguta, marĩme sunflower. Sunflower icio rĩ, macoke magũre macini cia gũ process, cia kũ refine maguta ma sunflower. Mbeca icio ciothe iria tũratwaraga mũrĩmo kũgũra rĩ, itigwo mĩhuko-inĩ ya youth. Haya, ndĩna ciũria igĩrĩ cia mũico, tondũ ndĩrerwo twĩna thĩ wa ndagĩka 6. Na kĩa mbere, nĩwonete, bwana wa ngũkũ, ũhoro wĩgiĩ bũrũri wa Kenya ũkĩrehe ngano, ũka-import ngano, no wathiĩ thebo-inĩ cia arĩmi aitũ kwĩna ngano. Gathĩna gaka, Karo no ĩtatue? Mbere ithuĩ tũrĩ Karo, tondũ nĩ ithuĩ twĩkaga research, tũrĩ na ngano, mbegũ cia ngano iria ciagĩrĩire kũhandwo bũrũri wa Kenya. Kĩrĩa kĩagĩrĩire, Gĩcimũ, nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, mũndũ wa biacara rĩ, aroraga kĩndũ kĩrĩa kĩna raithi kĩrĩa kũgũra na kĩndũ kĩrĩa gĩkũmũhe a better quality. Rĩu ngano ya Kenya rĩ, gũproduce kana costing ya kũruta rĩ, ĩkoragwo ĩna goro mũno. Na nĩkĩo tũrera president athiĩ na mbere kũnyihia bei ya kĩndũ gĩtagwo fertilizer. Athiĩ na mbere kũnyihia ũhoro wa maguta ma diesel na kĩrĩa kĩngĩ. Athiĩ na mbere kũnyihia ũhoro wa cost cia Kenya Power, that is electricity, nĩgetha cost ya ngano ĩyo rĩ, ĩcoke thĩ. Tondũ ngano yacoka thĩ rĩ, mũndũ wĩtagwo mira rĩ, nĩ akũgĩa na mbeca, mũrĩmi nake rĩ, nĩ akũgĩa na mbeca. No rĩrĩa cost ya production yathiĩ igũrũ, tũkonaga Egypt, na nĩkĩo ndĩracokera Egypt rĩngĩ, tondũ tũimportaga kinya ngano kuo, na France na kũrĩa kũngĩ na Ukraine, ũkonaga ngano ĩno rĩ, ĩna raithi gũkĩra ya Kenya. Nĩ twagĩire kuma maũndũ macio ma gũtuĩkaga Kenya yatuĩkire a importation country, atĩ tũimportaga kĩndũ gĩothe, Gĩcimũ, kinya toothpick, kinya mũiko tũka-import kuma China. Koguo indo ciothe tũrenda gũcenjia, na president nĩ tũramwĩrire no mwaka tũgĩe na policy cia gũcenjia, tũ empower youth, tũtige kũ-import indo kuma mũrĩmo. Kĩũria kĩa mũico wa ngũkũ, na nĩ kĩũria kĩũrio haha, nĩ mũthuri ũretwo Tito Waititũ Mũthee. Aroria kĩũria kĩhũthũ, akoria Nĩ twaigua mĩario ya Wangũkũ na arĩ thĩiniĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa Karo mĩeri 3 nĩ tũkĩũĩ ndakĩrutĩte wĩra mũnene, no ta nĩ atũcorere mbica ya ũrĩa mũrĩmi especially wa Mount Kenya ona akorwo arũgamĩrĩire bũrũri mũgima tũngĩteithĩka na ũrĩmi ũkorwo ũgĩteithia mũingĩ wa Kenya. Nĩ wega Gĩcimũ, niĩ ngoragwo ndĩ mũrĩmi wa kahũa, wa macani, wa ng'ombe, wa ngũkũ, na nĩkĩo iguo andũ makĩnjĩta no wa ngũkũ, no wa ngũkũ. Na niĩ ndingiuga atĩ mũrĩmi ũngĩthiĩ America nĩwe ũtwaraga V8 Land Cruiser. No Kenya rĩ, andũ arĩa matwaraga Land Cruiser rĩ, nĩ andũ matamenyaga onao kũrĩa marutaga mbeca. Tũngĩ empower mũndũ wĩtagwo mũrĩmi na makĩria ya Mount Kenya. Na andũ a Mount Kenya marore othe parastatos iria ciĩ thĩinĩ wa thirikari ciĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa maragia ũrĩmi, ũrĩ wa mĩmera, ũrĩ wa livestock. Koguo nĩ tũranindi gũkorwo twĩ thĩinĩ wa ũrĩmi na makĩria ya njĩra ĩrĩa nene. Ngĩgweta kaũndũ karĩa kangĩ, gũtirĩ mũndũ ũkagĩra rũcinĩ Gĩcimũ akane mwana agetio ũcũrũ, ũkoya gĩkombe ũgekĩra siasa ũkanengera mwana. Gaka ti kahinda ga siasa. Ndũngĩnengera mwana gĩkombe gĩa siasa anyue, ũmũnengagĩra ũcũrũ kana ũmũnengere kahũa kana cai. Koguo ndĩroria andũ aitũ tũrute wĩra, ithuĩ tũrĩ andũ a Mount Kenya. Gwakinya ũhoro wa siasa cia 2027 rĩ, nĩ tũgathiĩ hĩndĩ ĩyo. Na nĩ mũkũmathomithia ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi. Ũguo noguo tũrathiĩ tũkĩmathomithagia ũhoro wa ũrĩmi oruba. Na tuge ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ciama. Andũ nĩ marigiste ciama ciao, arĩa angĩ nĩ moke na ciama ciao. Ona nĩ kĩama gĩakwa kĩho gĩtagwo TND, the New Democrats. Na kĩu nĩkĩo kĩama kĩa andũ a Mount Kenya. Kĩu nĩkĩo kĩama kĩa andũ a Gĩkũyũ. Na ndĩroria andũ othe Gĩkũyũ rĩ, tũingĩre thĩinĩ wa kĩama kĩu ithuothe. Haya, thengio mũno nĩ ũndũ wa gũka thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV na wagĩcoka Nyĩrĩ ndũkĩgeithie andũ a Nyĩrĩ. Andũ a Nyĩrĩ, Gĩcimũ nĩ ngũmageithia na ndĩmere nĩ wega mũno. Na ndĩmere mathiĩ na mbere kũnyitĩrĩra maũndũ marĩa tũreka. Na kahinda gaka rĩ, nĩ ga gũtaha. Kahinda gaka ti ka haro. Reke tweterere akorwo nĩ president oka Central Province, tũkamũhũrĩra rũhĩ, arehe mbeca cia bara, arehe mbeca cia maĩ, handũ ha gũtiga cithiĩ na andũ angĩ, ithuĩ tũrarĩ na kĩndũ tũroya. Na ngĩrĩkĩria njuge atĩrĩrĩ Gĩcimũ, andũ aitũ othe Gĩkũyũ nĩ tũmwendete, tũnyitane tũtuĩke kĩndũ kĩmwe, na rĩrĩa mwokĩra rĩ, tũkendanaga ithuothe tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Na mũkoigaga atĩrĩrĩ, no a ngũkũ, no a ngũkũ, no a ngũkũ, amen. Mũrori wa Inooro TV tũkiuma na Thuo Mathenge no wa ngũkũ. Haya, thandĩrĩ iracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũnene na Martin mũnene ndarĩ kuo no mũthenya wa ũmũthĩ, no niĩ ngũkorwo mwena ũrĩa ũngĩ wa studio. No wa ngũkũ. No wa ngũkũ. No gĩcimũ rĩtingiugĩka ũguo. Ndũngĩhota. Rĩu nĩ rĩa wa ngũkũ.